Ni Mihang'o iratabarirwo ni ruhonge rwa utegi kaunti-ini ya Nakuru na ikuruhanĩtie ategi na onjoria matiganĩte aria mehokaga iria rĩrĩ. Mihang'o ino irongoreirie kweheria gikota kia neti cia gutega thamaki iria cituĩkangĩire iria-ini thĩinĩ na oho gutheria iria rĩrĩ niguo rĩthie na mbere gutuĩka kigucĩrĩrio kuri agendi hamwe na kuhura njeki mihang'o ya utegi wa thamaki. We are removing all the abandoned nets in the lake, and this involves the fishermen themselves taking the initiative because they are the resource users. They are the ones who leaves the nets. Mihang'o ino igatirihwo gatano riria wabici iyo ikongerera thamaki iria-ini rĩrĩ ta njira imwe ya kuhura njeki muigana wa thamaki iria-ini rĩrĩ. Ikifunguliwa baada hizo siku 3 itakuwa business iko sawa sana juu samaki bado hata itakuwa mingi. Kuringana na Simon Kimani uria ni mumemba wa aria maramataga iria rĩrĩ, arauga neti iria ngũrũ itigagwo iria-ini ni ikoretwo ikihotomia mihang'o yao ya oro muthenya ya utegi wa thamaki. Neti zikiisha sawa, wavuvi wengi watoi sawa, wenye wanatoa wanabakisha tu maneti huku ndani. Sasa tuseme serikali imejaribu kukimbishana na hawa wavuvi haramu, lakini haituhusu sana, sio mbaya. Si upande yetu, si tuko sawa. Ruhonge rwa utegi mwena uyu wa Naivasha rugite ino ni mihang'o iri twarithagio na mbere o mwaka. Handu-ini ha Inoro TV kuma Naivasha kaunti-ini ya Nakuru, ritwa riakwa ni Festus Lang'o.